maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, nĩ wega nĩ tondũ wa gweterera, na nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ maũndũ mothe manyitanagĩra, marĩ mega, marĩ moru, na mothe marehaga kĩrathimo kwa hinya wa Ngai. Wĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, reke tũhoe twĩre Ngai nĩ thengio, na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe, na twĩre Ngai nĩ agĩrĩire, na Ngai witũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Ngai witũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka, na Ngai witũ ndokagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu. Ngai witũ nĩ mũthingu, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Tareke thome o kiugo kĩnini mũno nĩgetha tũgĩe na ihoya rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio thĩinĩ wa Thaburi 105. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ĩgĩcokeriai Jehova ngatho, anĩrĩrai ngumo ya rĩĩtwa rĩake, ũhoro wa mawĩko make ũmenyithiei irĩndĩ ciothe cia thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ Thaburi 105 ĩroiga atĩrĩrĩ, ĩgĩcokeriai Jehova ngatho, anĩrĩrai ngumo ya rĩĩtwa rĩake, ũhoro wa mawĩko make ũmenyithiei irĩndĩ ciothe cia thĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho, twanĩrĩre ngumo ya rĩĩtwa rĩa Ngai witũ, tondũ mawĩko marĩa Ngai ekaga tũmamenyithie irĩndĩ ciothe. Mwathani arogocwo. Mawĩko marĩa Ngai ekaga tũmamenyithie irĩndĩ ciothe. Rekei tũcokerie Jehova ngatho, twanĩrĩre ngumo ya rĩĩtwa rĩake, ũhoro wa mawĩko make tũmenyithie irĩndĩ ciothe cia thĩ. Mwathani arogocwo. Kamũrĩmi ga kerĩ koiga atĩrĩrĩ, mũinĩrei, mũkumiei na nyĩmbo, kĩheanei ũhoro wa maũndũ mothe ma magegania marĩa aneka. Ta rĩu magegania marĩa Ngai eka mũthenya wa ũmũthĩ tũtingĩhota gũtarĩria. Magegania marĩa Ngai eka rũcinĩ rũrũ tũtingĩhota kũmamenya ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na tũtingĩhota kũmataũkwo tondũ nĩ magegania ma Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria Jehova ngatho, nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire, njarie kĩrathimo igũrũ rĩa andũ a Ngai, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Rekei tũhoe. Thayũ nĩ waku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona ũtugi nĩ waku Ngai. Magegania marĩa wĩkaga ithuĩ tũtingĩhota gũtarĩria, no nĩ twakenio mũno nĩ magegania maku rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe marĩ moru marĩ mega manyitanagĩra makarehe kĩrathimo na makarehe magegania maku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamahitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa kũnyitĩrĩra, wa gũcokanĩrĩria, na moko maiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa gũtigithũkania andũ aya na mbara cia thĩ. Moko maiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa kũhoreria ngoro cia andũ aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ ũtũkenetie rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩ watũkenia rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũmenyerera, nĩ tondũ wa gũtũrĩithia, nĩ tondũ wa gũtũgitĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia ũhotani-inĩ wa Ngai witũ. Tindania hamwe na ithuĩ na wĩikaranie hamwe na ithuĩ, na ngumo na ũgooci igũcokerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tũrĩikie hamwe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ.
utuhe umuthi irio citu cia utuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuohagira aria matwehagia na ndugatutware magerio-ini no utuhonokie uria tuhonokagia ũru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Mugie na muthenya murathime na mutindio ni Ngai. Tuonane hwaini themwe na nuthu utungata-ini wa mahoya ma hwaini thiini wa kigongona gia Theophilus TV nginya thaa ithatu na Ngai witu ni mwihokeku na rucio no tukonana githaa gia thaa kenda nginya thinacara ni tondu wa hinya wa Ngai. Gutiri undu muhitanu maundu mothe tugaga ni mega nigetha magocithie Ngai na ningi turacokeria Jehova ngatho tukianagirira nguma ya ritwa riake na tukaraha uhoro wa mawiko make tondu mawiko ma Ngai witu ni manene mawiko ma Ngai witu no torangia wa Ngai witu ni munene na ndukaigue wina thina na ndukaigue wina ruo ungienda gutoria ndukanaigue wina thina na ndukanaigue wina ruo tondu maundu mothe mekikaga magakuruta undu wagerera haha wona ni hatendera wethaga kamwena-ini hario kugerera hario tekugwa ona kaba inyitire rugiri no utigirire na wakira mwena uria ungi. Ngai amurathime na mwike wega na tondu turi atoranirie ni Ngai na turi andu mendete Ngai na turi andu aigua Ngai ni wega kugoca Ngai ni tondu wa maundu mothe. Ngai amurathime na mugie na muthenya murathime na mugie na thayo wa Ngai no tugi wa Ngai ugitirwo ni Ngai na riri wa Ngai ukorwo ri iguru riaku na hinya wa Ngai witu ukorwo ri iguru riaku. Saitani akiendaga na atekwenda no tukuhunjia injiri no tukwaria kiugo kia Ngai no tukwaria unene wa Ngai no tukuraha mawiko ma Ngai. Mugie na muthenya muhoreru muthenya murathime na njira ciothe ihingitwo ni daimono ni twacihingura thiini wa ritwa ria Jesu. Cioho ciothe Saitani aroha cia wira wa moko maku biashara ciaku ni twacihora thiini wa ritwa ria Jesu. Saitani akigeria kuoha mwiri uyu kana meciria maya ndehota thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. God bless you. Tuonane hwaini. Thank you. Tuheo rwimbo nigetha tukiumira kahora tondu kanitha yathira na nitwarikiririo wega nitutiarikiririo wega kirikiriro kibata mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku. Thank you. Inya umirerie bara uiyore twanera mutheru ubore wira wa gaturume karwete gwitigira nora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni iria yuaga igathie ikaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Muthenya wa umuthi mundu angiura kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũthũrĩka muthenya na ũtukũ ndinogaga
ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Na ũtheri mũnene na mũgambo, na gĩkuũ gĩthima gĩtheru, gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho, amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Moyanano, mageuga iruga mamigo